Nĩ rũgambirwo gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti-inĩ ya Nairobi tũgekĩhoka ũgĩkĩrĩ mwega no kĩrĩ thayũ. Nĩ mũthenya wa kiumia, maya nĩ mohoro maitũ, no mbere ndaya twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Nikienda hivyo ndio nisikia bibi yake amemuuliza eti nini, na ndio nikasikia Mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake ũrarĩ na nda ya mĩeri 5 hamwe na ciana ciao 2 mwena wa Mbere kaunti-inĩ ya Embu. Unataka kupinga kanga kando ile, tuonane na wewe ana kwa ana. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũria arĩa mararegana na BBI matige kwĩhitha rungu rwa metha, akiuga rĩendekithia rĩa Kenya gwĩkĩria kura kĩũria kĩmwe kĩmwe hĩndĩ ya referendum rĩtingĩhoteka. Mũndũrũme ũmwe mwena wa Kiambu gũthundũra wheelchair ya mwanya ĩrĩa ĩhũthiĩte mĩthiĩre ya andũ arĩa marĩ mawathe gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene. Huyu mtu anaitwa Isaac Mwaura, mimi nilikuwa nafikiri yeye ni mlemavu ambaye inafaa saidiwe, kumbe yeye ni mtu ambaye ni mzungu ambaye ni nyeupe tu. Na andũ arĩa marĩ mawathe gũkũ bũrũri-inĩ kũria DCI ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya NCIC ikinyũkĩrie mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed ikinya thutha wa mĩario yake ya kũnyararithia seneta wa gũthũkio Isaac Mwaura. Mohoro maitũ nĩ magĩkĩambĩrĩria no mũthĩ njĩtĩkĩria ngoro ngĩkĩambĩrĩria na kĩũria gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũrakũria gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũragĩkũnengereria ũmũthĩ. Woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mĩario ya hũhi na ya kũnyararithania ĩrĩa ĩreyumĩria gatagatĩ ga ateti? Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũrakũria. Thĩ na mbere na gũtwarĩria mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter nĩ @Kameme TV Kenya, na kwa mwena wa ndũmĩrĩri nguhĩ no ũtũme ndũmĩrĩri yaku kũhĩtũkĩra 2 1 1 8 2. Nenda citũ nĩ hingũre, thĩ na mbere na gũtwarĩria ũgĩtwĩre woni waku wĩgiĩ kĩũria kĩrĩa twagĩkũnengereria mũthenya wa ũmũthĩ. Reke ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ, niĩ ngetwo Nũngari wa Kamau, twĩkĩre na Wanjikũ wa Njũgũna. Mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 32 kuma Mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu nĩarĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha borithi thutha wa kũraga bamĩrĩ yake ĩrĩa nĩ ciana 2 ũndũ ũmwe na mũtumia wake ũrĩa ũrohete nda ya mĩeri 5. Bamĩrĩ ĩyo ĩrĩkanĩte gũkorwo na ngucanio cia kĩmũciĩ, na rĩu ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya nĩkĩĩ kĩrathire na mbere gũkũ gũkĩrĩkana mũndũrũme ũcio arambĩte kũhingĩra bamĩrĩ yake nyũmba mbere ya kũmoraga ũmwe kwa ũmwe. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Kũringana na mwarĩ wa nyina na mwĩkũĩrwo David Kariuki, maratindanĩtie wega na bamĩrĩ ĩyo mũthĩ wa ira, no gwatuka we areinũkĩra atekũmenya maũndũ nĩ mekũgarũrũka na macenjie thutha wa ndagĩka nini. Mũndũrũme ũyũ aroragire mũtumia wake ũrohete nda ya mĩeri 5 hamwe na ciana ciao 2, gũkĩrĩkana kahĩĩ kamwe nĩ karageragia kũmũthaitha atige gũkagera ngero no ndanakahonokia. Jane Muthoni atũtarĩirie ũrĩa aramwĩrire aranĩrie na mũtumia wake, no kũringana na ngucanio iria ikoretwo mũciĩ-inĩ ũyũ, Muthoni arauga Kariuki aronekaga arĩ na meciria maingĩ marĩa atanenda gũtarĩria mwarĩ wa nyina ona thutha wa kũmũthingata kwa ihinda. Alipopima akaambiwa eti ni pombe amekunywa nyingi, ka dilute damu yake, damu yake ni kama maji sasa imeshuka mpanda mpaka kwa akili. Athiĩte na mbere na gũtũtarĩria ũrĩa Kariuki aramwĩrire arare gwake, no thutha mũtheri arericũkwo na aramũingata, no akauga thutha wa kũinũka nĩ aramenyithirie nyina ũrĩa maũndũ matariĩ, no macoka gwa Kariuki ararega kũmahingũrĩra ona thutha wa kũmũthaitha kwa ihinda kidogo. Sijui aliambia bibi yake waingie ndani walale ama ndio vipi. Mimi nikainuka, nilikuwa nataka kuzunguka, nikaangalia mlango wa nyuma kama umefungwa. Nikienda hivyo ndio nisikia bibi yake amemuuliza Eti nini? Na ndio nikasikia. Oho augĩte mĩeri mĩnini mĩhĩtũku mũrũ wa nyina nĩerĩga kuonekana agĩthĩnio nĩ meciria na agĩtwarwo thibitarĩ kũrĩa onekire arĩ na thĩna wa mũtwe, gũkũ bamĩrĩ ĩgĩtarĩria ũrĩa maramũthaithĩte eitũrũre kĩrĩa kĩ ngoro, ũndũ ũrĩa rĩngĩ ũngĩrahoreririe marakara na gwĩthema gũtabania ngero ĩyo. Alipopima akaambiwa eti ni pombe amekunywa nyingi ka dilute nini damu yake. Damu yake ni kama maji sasa imeshuka mpanda mpaka kwa akili. Mamawe augĩte makoretwo makiunanĩra njũng'wa na bamĩrĩ ĩno magĩetha kĩhonia kĩa ngũĩ, ũndũ ũrĩa ũtarakoretwo wakinyanĩra, akiuga matireciragia mũndũrũme ũcio no akinye handũ ha gũtabania ngero. Nikamuuliza, halo, vipi unasikia nje? Akanyambia sasa ana neno ile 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 ndawa alipatiwa sasa yu mzima. Una neno? Akanyambia ana neno, anaanza hata kufanya kazi, na aliendelea na kazi. Akaendelea na kazi mpaka jana niliposikia ya mwisho. Alikuwa on medication, lakini siwezi atielezea in details shida ni nini. Maybe sasa the medical report atatuelezea, but hapo mbeleni najua amekuwa na shida. Okay, tuseme ni family issues, eh? Kuchapana sana. There has been issues of fighting. They used to beat the wife seriously. Munini wa kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya mũhuro nĩ akindĩrĩte ndeto ĩno, gũkũ agĩtarĩria mũndũrũme ũyũ nĩarĩkĩtie kũhingĩrwo ceceni ya borithi ya Kiritiri agĩetereria kũhingũrĩrwo thitango rĩrĩ, nayo mĩĩrĩ ya atatũ acio ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ. Hapo bibi yake akapiga nduru. Akarudi akapiga nduru ya pili. Ndio tukaanza kung'ang'ana vile tutaweza ingia kwa hiyo nyumba. Hatukuweza. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Angĩkorwo nĩ ũraregana na riboti ya BBI, tiga kwĩhitha rungu rwa metha, wĩyumĩrie tũcemanie ũthiũ gwa ũthiũ. Ĩno nĩyo yuma mĩario ya mũtongoria wa ODM Raila Odinga, ũrĩa ningĩ ũkĩrĩire mĩario ya arĩa marendekithia Kenya makaheo kĩũria kĩmwe kĩmwe hĩndĩ ya referendum handũ ha kĩũria kĩa ĩĩ kana ca. Maya mokĩte rĩrĩ nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto athire na mbere na icera rĩake mwena wa gĩcũa-inĩ ta ũrĩa riboti ĩno ĩratarĩria. Kanitha-inĩ wa Gatoreki mwena wa Lodwar kaunti-inĩ ya Turkana nĩkuo mũtongoria wa ODM Raila Odinga ambĩkirie ũteti wa kũhũrĩra riboti ya BBI ndebe, ũmũthĩ akĩoya mweke ũyũ gũkĩrĩra arĩa makoretwo makĩagithia kĩene riboti ĩno. Raila akĩũria arĩa marona ta riboti ĩno ĩtarĩ njagĩrĩru matige kwĩhitha thutha wa macuka, akiuga nĩ meharĩirie kũng'ethanĩra na arĩa megũthiĩ mwena wa ũregani. Kama unataka kupinga kando ile, tuonane na wewe ana kwa ana. Ihinda-inĩ rĩu nĩ ũkĩrĩire mĩario ĩrĩa ĩgũikĩtio hau gabere nĩ gavana wa Turkana Josephat Nanok, nĩ ĩrĩkoretwo ĩgĩikio nĩ atongoria mwoho wa Tangatanga makĩendekithia Akenya maheo mweke wa gũikia kura kĩũria-inĩ kĩmwe kĩmwe hĩndĩ ya referendum handũ ha gũkorio kĩũria kĩa ĩĩ kana ca. Put a choice in how we vote so that sisi ambayo tunakataa hiyo we will say no. Ile ingine tunakubaliana tutasema sawa. Badala ya kusimama tu waseme no, wanadanganya Wakenya. It is not possible to have a multiple question referendum with an election. Raila akihinyĩrĩria arĩa marendekithia mũtaratara ta ũyũ wa ciũria ũndũ ũmwe na gũtukanio kwa referendum na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 nĩ guoya marĩ naguo. Tayari hapa tuko na kura 6. MCA, mjumbe, mama, senator, gavana, rais. Unasema ongeza ya 7. Mtu mmoja atachukua saa 1 au saa 2 ndiye apige kura moja. Itachukua miezi ngapi ndio tumalize uchaguzi? Raila kumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte arĩ hamwe na minista wa maguta na wenji wa mahiga ma goro John Munyes, ũrĩa ũnyitanĩire na atongoria arĩa angĩ kuga mũingĩ wa Turkana ndũrĩ na thĩna o wothe na BBI, hĩndĩ kĩrĩa marenda nĩ kaunti ĩno ndĩgathinĩkanio guoka nĩ ũgai wa kĩgĩna. Sisi nataka kukaa katika meza ya national ya siasa. We want to sit on that table. We want to sit on that table and we will sit on that table. Nake minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe na ũrĩa uma mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ oririe mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ndũkahĩngĩcwo ũregane na BBI ĩrĩa yũkĩte kũmaguna. Mweri yugĩte ona nona nĩgetha mũndũ ũrahenania ndũkamenya kĩhoto mwanya na fitina kĩ mwanya. Wokorwo ndũkũmĩenda rĩ, regai, no ũrege na kĩhoto, gũtirĩ na thĩna. Nakuo mwena wa gĩcũa-inĩ nĩkuo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto uma hĩndĩ icera rĩake rĩa thikũ ithatũ kũrĩa ambĩkire ũteti wa gũtetera arĩa matarĩ kana hasla, akiuga ihinda nĩ ikinyu ona andũ ta aya mathikĩrĩrio. Na ndio mnaona wanaume wengine wamekasirika sana na mimi, lakini mimi nawaambia wakasirike, lakini safari hii tutaanza chini kwa mtu ya mama mboga, hata kama mko na madharau, lakini safari hii tunaanza hapa chini kwa hali wananchi wengi wako. Icera rĩrĩ rĩa Ruto gĩcũa-inĩ rĩkĩoneka tarĩ njĩra oro ĩmwe tu ya gũthimindĩra ũnyiti mbaru wake gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kwa ihinda gĩkoretwo arĩ gĩkabu gĩa kura cia mũtongoria wa ODM Raila Odinga, kũrĩa atongoria a mwena ũyũ mahinyĩrĩirie marĩ thutha wake igana kwa igana. Sisi tuko na hasla ama tuko na nani? Tuko na Ruto ama tuko na nani? Na tuko na Mama Aisha ama tuko na nani? Nayo kamĩtĩ ya ũrũmwe na wĩiguano nĩ yũrĩtio ĩtacũkĩrie ikinya mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed na ateti angĩ arĩa marahũra ũteti ũtarĩ na kĩharĩro wa rũmena na ũcogeri. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa Junet kwaria mĩario ya kũnyũrũria seneta wa gũthũkio Isaac Mwaura nĩ ũndũ wa wathe wake wa ngothi, gũkũ andũ arĩa marĩ mawathe magĩkũmithia ndeto ĩno na njĩra nene. Gĩtawa Wanjikũ na riboti ĩno makĩria. Nĩ mĩario ya mũmbunge wa Suna ya Irathĩro Junet Mohamed mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Turukana akĩnyũrũria seneta Isaac Mwaura nĩ ũndũ wa wathe wake wa ngothi. Siku hizi tena nimeona anatembea hata na mtu mwingine ambaye mimi nilikuwa nafikiri ni mlemavu, kumbe yeye ni mzungu ambaye sasa tunataka katiba ibadilishwe, wazungu yote wakuwe kama walemavu. Nĩ mĩario ĩrĩa yũkĩrĩirwo na njĩra nene ĩkĩrĩkana nĩ kũnyarara na kũnyũrũria andũ arĩa marĩ na mawathe. Akenya na atongoria magĩũkĩrĩra Junet nĩ gũtuhũka. Kwamba wakati tunafanya siasa, tafadhali tuweke heshima na taadhima kwa watu walio na ulemavu. Haya matusi ambayo tunaelekeza kwa watu walio na ulemavu si jambo jema. Naona albinis wakidhulumiwa tukiwa tuko. Na kama alikuwa anataka hii, kama alikuwa anataka kumdhulumu, watatuona. Ona hapo hiyo parliament tutaenda tuvike hapo. Andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ meyumĩririe ũmũthĩ gũkũmithia mĩario ĩno makĩũria Junet Mohamed gũcũnga mũhera amu wathe ti mũndũ wĩyendagĩra na no ũkorwo ũrĩ mũndũ mũgima ũtarĩ na thĩna o wothe ĩndĩ ũgũmĩrwo nĩ wathe ũterĩgĩrĩire. Apology has to come, and if it doesn't come, we will follow up with relevant government entities, the Kenya National Human Rights Commission, the National Cohesion and Integration Commission, and all other like-minded bodies that ensure that all Kenyans are treated equally with humanity, dignity, and respect. Nĩ moririe rũhonge rwa DCI na kamĩtĩ ya ũrũmwe na wĩiguano NCIC gũtacũkĩria ikinya mũmbunge ũyũ, makiuga angĩkorwo ndekũng'ethanĩrwo nake kĩwatho, mĩario ta ĩno yahota kũiga mũtũrĩre wa andũ arĩa makoragwo na wathe wa ngothi hatĩka-inĩ. Is due to the statements and beliefs such as those issued by Junet that many people have been made to believe that body parts of persons with albinism can make someone rich, thus leading to the loss of lives and many of our brothers and sisters in Kenya and many other African countries. Ikinya rĩrĩ rĩa andũ aya nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge David Sankok ũrĩa ugĩte angĩkorwo DCI na NCIC matigũtacũkia ikinya nĩ megũcokanĩrĩria andũ arĩa othe marĩ na mawathe matiganĩte kũrũrũngana gũkũmithia ndeto ĩno na oho kũng'ethanĩra na Junet kĩwatho. Honorable Senator Isaac Mwaura, who has been with us all the time, na tunasema kwamba Junet juu amevuka laini, amekanyanga, ameguza ile waya ya stima, atapambana. Honorable Sankok pia ako na yeye bumper to bumper. You have stepped on a live wire. No. In fact, you have hugged a transformer. And I can assure you, it will be messy. And you will not go scot-free. We have our constitution. Guoya ũngĩ marĩ naguo nĩ wa arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ makiuga maya gũkorwo makĩnyũrũrio nĩ arutwo arĩa matarĩ na mawathe, makiuga mĩario ya Junet nĩ yonanĩtie ũrĩa andũ marĩ na mawathe makoragwo magĩirwo bata na kũimwo gĩtĩo nĩ andũ arĩa matarĩ mawathe. Ningĩ nĩmakũmithirie kũragwo kwa mũndũrũme ũmwe ũrĩa warangirwo nĩ ngari cia mũtongoria ũmwe iria ciathiaga mũcemanio thingira-inĩ wa Iregi Sagana. Kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Twitter, Junet nĩahoire mũhera no athingatithia atĩ Seneta Mwaura akoretwo agĩtũmĩra wathe kwĩyahĩra nda yake. Ũndũ ũyũ no wĩkĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino na ũrĩa warĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũ-president Abdu Badida. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na riboti ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩtũtwara ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa kĩũria gitũ nĩ gũkorwo ngĩkũririkania wona twarĩkia gũcokereria no kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie twambe tũikire oro hanini tu nĩ tũracoka. Changamka, cheza Loto. Loto ni ya ukweli. Kwa majina naitwa Milika Wangui kutoka Naivasha. Mimi ni mshindi wa Loto wa shilingi 400,000. Nilipigiwa simu kitu kama saa 2 ndio nikaelezwa mimi ni mshindi wa hiyo pesa ya Loto na nikafurahia sana. Nimeshukuru sana kwa Loto. Ningeomba watu wenye hawakubali Loto ni ya ukweli. Loto ni ya ukweli. Hata mimi mwenyewe hata nimecheza kati ya miaka kama 2 hivi 3 na sikukuwa naamini Loto ni ya ukweli, lakini sasa nimeamini Loto ni ya ukweli. Hizo pesa juu nimepata nikiwa bado kwa biashara yangu, nitaziongezea biashara yangu na niendelee naye. Najua Mungu atanibariki nazo. Ningeomba watu ya upande ya huku kwetu nyumbani ya Buru wacheze Loto. Loto ni ya ukweli. Happy Valentine from Loto. Changamka, cheza Loto. Ĩ hihi wĩ hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ? Waterlife International nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ hĩndĩ ĩno ya corona, marĩhage o kahora kahora, mũbango ũrĩa ũretwo borehole malipo polepole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ ploti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ, mũciĩ-inĩ kana o harĩa hothe ũrabatara maĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ma borehole urihage kahora kahora. Nayo nayo Tengera Ruiru Town, Waterlife Building, kurigania na Rally Market. Thimũ nĩ 0722 730 626 kana 0721 800 151. Oya, inakuaje? Inakuaje? Mambo vipi? Mimi naitwa Chris the Base. Oya, na tuko hapa maeneo ya Kariobangi South na tumekuja kama tatua tatu kutatua changamoto ambazo wakazi wa maeneo ya Kariobangi South wanapitia. Wacha nikuoneshe vile mpango unaenda. Sasa hivi watu wanaingia kutoka kule kwa gate, wakishafika hapa wanakuja wanapata jina lao lishaandikwa. I confirm the names. Okay. They sign. Alafu wanakupatia kijikaratasi kuhakikisha kwamba kweli wewe ndoye. Haya, njoo. Okay, unakuja fiti, alafu wanapata chakula zipo tayari. Unacheki jamaa ashapokea chakula. Unaitwaje bro? Evans Omondi. Evans Omondi, kazi zako ni gani? Tailoring. Hivi sasa COVID-19 imenaribia mbaya sana. Kuna ma customers. Sisi nimepata hii, naweza kula siku 1 2 3 nifurahi na familia. Kumbuka ni kwa hisani ya Tatua Tatu na tunasema kila siku ni rahisi kama 1 2 3, lakini leo tunatatua changamoto za issues ambazo watu wanapitia maeneo ya Kariobangi South. Tukitoka hapa tunaenda sehemu nyingine. Usikose. Toikaranie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Toikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ twacokereria nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke nyambe ngũririkanie kĩũria kĩrĩa twagĩkũria ũmũthĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ, na kĩũria gitũ nĩkĩo kĩu: woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mĩario ya hũhi na ya kũnyararithania ĩrĩa ĩreyumĩria gatagatĩ ka ateti gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa twagĩkũria ũmũthĩ. Reke nyingĩre kũrĩ ũguo mwena wa Facebook nĩgetha gĩkĩmũrĩke mamwe ma marĩa ũgĩthiĩte na mbere na gũtũtũmĩra. Simon wa Igĩkĩro agĩkiuga nĩ thoni na kĩeha kuona ateti makĩhũthĩra atongoria arĩa angĩ kwĩyethera ngumo ya kĩũteti. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa woni ũcio. MC Chapo agĩkiuga nũngari woni wakwa nĩ atĩ mũtongoria onekana mĩtugo na mĩtugo ĩtagĩrĩire ndabatiĩ gwĩtia gĩtĩ ona kĩrĩkũ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa woni ũcio. Winfred Njoki agĩkiuga ateti makoragwo marĩ arata koguo mũingĩ ndũgetĩkĩre kũhũrithanio nĩ ateti. Agĩkiuga aratũrĩra kuma kũrĩ mwena wa Umoja 3. Nake mũndũ gwĩtwo Prince Junior agĩkiuga mũteti ũcio oerwo ikinya ihiũ tondũ ateti aya no maratũmenithania na gũtũhũrithania. Agĩkiuga nĩ wega makĩrũnge mĩtugo yao. Reke twambe tũthiĩ na mbere, tũkorwo tũgĩthiĩ na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka mamwe ma mawoni maku. Tũmũrĩke maũndũ ũrĩa magĩtariĩ gwagĩũka nĩ mũrimũ wa COVID-19 na andũ 129 nĩo monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19 rungu rwa mathaa 24 mahĩtũku. Ũũ nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ andũ atatũ magĩte mĩoyo yao na kaunti ya Nairobi noyo ĩthiĩte na mbere nĩyo ĩthiĩte na mbere gũtongoria harĩ namba nene ya arwaru. Akenya no mathiĩte na mbere kũrio metĩkĩre gũkorwo magĩtĩkĩra gũkorwo makĩrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Nayo thirikari ya kaunti ya Meru nĩ yambĩrĩirie kambĩini ya kũgacĩrithia ũgendi kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya na mũno makĩria thĩinĩ wa mwena ũcio kũrĩa Kenya morĩtio gũkorwo magĩcera mwena ũcio. Wanjirũ wa Boro na riboti ĩno makĩria. Ũgendi kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ũkoragwo ũgacĩrithĩtio na njĩra nene kũrĩa kĩrĩma gĩkĩ gĩkoragwo kĩhutĩtie kaunti 6. Kaunti ya Meru ĩrĩ ĩmwe ya kaunti icio kũrĩa yambĩrĩirie kambĩini ya kũgacĩrithia ũgendi iria-inĩ rĩa Elise. Ũhũthĩri wa ngari iria ihotaga gũthiĩ nginyanagia kũndũ gũtarĩ na barabara nĩ ĩmwe ya njĩra iria kaunti ĩno ĩrahũthĩra kũgacĩrithia ũgendi mwena ũyũ kũrĩa kaunti ĩno ĩratabanirie macindano ma ngari ici nginyanagia iria-inĩ rĩu. Gũkwama kwa ngari na ngari gũte mwerekera nĩ ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa agendi aya maratũnganire nayo, ĩndĩ nyota wao wa gũkinya iria-inĩ rĩrĩ ndũngĩratũmire makue ngoro. Thutha wa thabarĩ ya makĩria ya mathaa 3 agendi aya nĩ marakinyire iria-inĩ rĩrĩ. Ũgemu na ũthaka warĩo nĩ wa kũgucĩrĩria maitho na kũringana na minista wa mathako kaunti-inĩ ya Meru James Koome augĩte mathako maya ma ngari nĩ ĩmwe ya njĩra ya gũtũma agendi macerage gũkũ mahinda kwa mahinda. We want to assure the people of Kenya that we shall make this more often. We shall have such events many more times throughout the year, and we shall be happy to have many more partners to explore the beauty and the wonders of Mount Kenya, starting with these 14 lakes that we have on this side of the mountain. Koome ugĩte marĩ na ihoya rĩa iria rĩrĩ rĩcenjio rĩtwa na rĩheo rĩtwa rĩa Kĩmĩrũ. Nĩ batĩire ndĩ suggest jora baba kuga bongwa ewa rĩtwa rĩa Kĩmĩrũ sasa nontu Imĩrũ ĩrĩ na bara bakweje inya thaitu kuona visitors kuma kuraja ina rĩtwa rĩa Kĩmĩrũ ya more attractive ya more nĩ gũteithia Meru imenyeka zaidi. Mwena-inĩ wake minista wa ũgendi kaunti-inĩ ĩyo Maingĩ Mugambi augĩte marĩ na matanya atĩ ũgendi nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuongerereka gũkĩra mĩaka ĩyo ya na hau kabere. We expect when the facilities are fully developed on Mount Kenya, besides the beaches and the safaris, we believe Mount Kenya is going to be the next avenue that is going to drive tourism. Arĩa marekinyĩtie iria-inĩ rĩrĩ matinahota kũhitha gĩkeno kĩao, makiuga nĩ marĩceraga mwena ũyũ maita maingĩ amu nginya mathako ma ngari marĩ na mweke wa gũcindana kũu. There are many more events that we will be conducting within Mount Kenya in a way to promote tourism within our county. Imwe cia ndia kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ iria rĩa Murchison, iria rĩa Rutundu, iria rĩa Kar na Lake Alice. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Thengio Wanjirũ wa Boro nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, bamĩrĩ ĩmwe kuma mwena wa Mwole Dandora kaunti-inĩ ya Nairobi ĩrĩ na ikaya rĩa ũteithio nĩguo mwana wao ũrĩa ũrĩ na irima ngoro akorwo akĩrigitwo. Kũringana na bamĩrĩ ĩno, mahetwo mĩeri 2 tu mwana wao akorwo akĩrigitwo kana orwo nĩ muoyo wao, rĩu makĩũria andũ a wendi mwega metĩkĩre kũmateithĩrĩria. Wa Ng'ombe wa Maina na riboti ĩno makĩria. Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Mwole Dandora kaunti-inĩ ya Nairobi, mũciĩ kwa Joseph Kariuki na Beatrice Kariuki arĩa matũire na kĩgirĩko kumana na ndwari ya mwana wao. Bamĩrĩ ĩno yatanahĩirwo na mwana wa kahĩĩ mwaka-inĩ wa 2019 na kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ magĩa na kĩhurũko kuona mwana wao aciarirwo arĩ na thĩna wa ngoro. Kana gaka gaitũ nĩ gakoretwo na thĩna tondũ gaciarwo mwaka-inĩ wa 2019 na thutha wa gũciarwo korona ĩgĩcoka ĩgĩũka. Na rĩu korona yokire nĩ twathire na gwitũ gĩcagi mwena wa Nyahururu, na thutha wa gũthiĩ na kũu mwena wa Nyahururu gagĩkorwo na tũhoma homa ũguo, tũgĩciria no tũhoma, tũgĩcoka gũkũ Nairobi. Twacoka mwena wa Nairobi kana gaka rĩu gagakoragwo gekena ũrugarĩ na kũrĩra mũno ũtukũ, tondũ ta rĩu ona tũtikomaga. Ta rĩu mũtumia wakwa ona nginya nĩ mũnyite nĩ pressure tondũ ndakomaga, nĩ tondũ maita maingĩ tũrarara gakĩrĩra maita maingĩ. Na nĩtũkoretwo tũgĩthiĩ thibitarĩ nyingĩ, nĩtũthiĩte Nazareth Hospital ona thibitarĩ imwe cia estate na tũtiteithĩkĩte, no nĩtwatũmirwo Kenyatta mwana athiĩ ekwo kĩrĩa eko, na nĩkwamenyekanire ena thĩna wa ngoro, na tũkĩrwo if possible trace kĩrĩa mirioni 2. Destiny Kanyoro aciarirwo arĩ na marima 2 ma ngoro, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aciari ake maikare na ruo rũingĩ rwa ngoro, ũndũ ũmwe na ciũria nyingĩ cia ũrĩa megwĩka nĩguo mahote gũtwara mwana wao bũrũri-inĩ wa India akarigitwo. Na so far nĩtũhũthĩrĩte ngiri ta 300 na rĩu tũrendekana mirioni 2 nĩgetha tũhote kũmũtwara India na tũhote kũmũcokia. Koguo tũrahoya andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie nĩgetha tũhote gũtwara kana gaka gaitũ India na nĩgetha Ngai witũ akahe mũtũrĩre mũraihu. Kũringana na aciari a mwana ũyũ, matiahotire gũtaũkwo na njĩra ya naihenya atĩ mwana wao arĩ na thĩna ũyũ, ĩndĩ makauga marĩ na mwĩhoko atĩ mwana wao nĩ ekũrigitwo na ahone. Nĩnjũĩ mwana witũ nĩ akũhona, twabatara mirioni 2 nĩkĩo mwana ũcio acoke one chance ĩngĩ ya kũ-live, tondũ ena thĩna ũcio ndarĩ na kĩrĩa, ena thĩna ũcio no age gũkũra wega, tondũ nĩũramũgia nginya kũrĩrarĩra, kwĩna nginya ũrugarĩ na ndangĩkũra wega ena rĩmwe rĩu rĩa ngoro. Ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũma aciari aya mahũke makĩria na mage toro nĩ riboti ĩrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ ndagĩtarĩ ĩkiuga mwana wao arĩ na ihinda rĩa mĩeri 2 tu akorwo akĩrigitwo thĩna ũyũ kana ate muoyo wake. Twathiĩ kũrĩa twathimĩrwo mwana ũyũ twerirwo twaheo 60 days na so far hatigarĩte thikũ rĩu twĩ thikũ mweri ũyũ wathira, mweri-inĩ wa March ũguo mweri 20 something hau ũguo nĩyo thikũ icio igathira. Gũkĩrĩ ũguo nĩ marahoya andũ a wendi mwega na kĩrĩa kĩnini menakĩo metĩkĩre kũmateithia nĩguo mathare muoyo wa mwana wao. Mwana ũyũ arabatara ciringi mirioni 2 nĩguo atwarwo bũrũri-inĩ wa India akarigitwo, na aciari aya marauga o matirĩ mbere kana thutha na maitho mao rĩu maroretio kũrĩ andũ a wendi mwega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ng'ombe wa Maina. Thengio wa Ng'ombe nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, tũgĩkĩhoke bamĩrĩ ĩyo nĩ gũgĩteithĩka. Kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie tũikĩrie oro rĩngĩ tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka imwe cia ndũmĩrĩri ciaku o tũgĩthiaga na mbere na mohoro maitũ. Successful bidder. Tagwo Ruth Wanjiru. Kuma kũ? Kuma Nyahururu. Nĩ namba ĩrĩkũ ya thĩ na ya mwanya wahũthĩrire nĩgetha ũhote kwĩgũrĩra nduthi ĩno? Ndahũthĩrire 158. Wĩna mbeca icio? Ĩĩ, ndĩ nacio. Ndũkĩrehe. Na ici. Ehe. Ĩĩ. Ah, ĩni. Aya, ribiti nĩ weyo. Ĩĩ, nĩ wenda. Nĩ weyo. Ĩĩ. Alafu chavi cia nduthi yaku rĩ. Ĩĩ, nĩcio Ithe ticio ici. icio. Ĩĩ, nĩcio ici. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ nginya ha? Bid, bid, bid now. Cerera rũrenda rwa howlow.auction kana paybill number 777892, account number wĩkĩra bid yaku ya thĩ na ya mwanya, na ha amount ĩkĩra kĩbaũ, yani 20 bob. Nyũmba njega yonekaga na mabati marĩa ĩgitĩtwo namo. Mabati mega nĩ marĩa makoragwo mathondeketwo me ma gũtũũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na saizi ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Kũgũra ũrabatarwo kũrĩha 50% deposit, balance ũkarĩha twakinyia mabati haku nja. No tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia profile mabati na thogora wa ofa wa ciringi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Mimi naitwa Emilia, ni benki Nyala. Changamuka, cheza loto. Nimefanya kazi huko Kiserian, nafanya kazi ya chunga. Kutoka 2019 sijashinda, hiyo ndio nikajaribu, nikacheza, nikakuja kushinda mwisho mwisho. Nilikuwa kazi usiku, venye nilipigiwa simu nikasherekea, nikaruka, nikaambiwa wewe ungoje milioni inakuja. 1,100,000 ndaendelea kujenga, ninunue ng'ombe, mbuzi. Sijaoa, nitafute bibi sasa nikuwe na familia, wakule hizo mali yangu. Si bonus nimepata, ndampatia marafiki, nimpatie ndugu yangu hata ninunue ng'ombe 2 na mbuzi 3 hivi aenda kuchunga. Wajai cheza na wajai shinda, nimwambia waendelee kushinda, wajaribu watakula. Changamka, cheza loto. Ikereka nĩ rĩa gatatũ gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Reke tũthiĩ na mbere. Mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kwĩga gũkorwo makĩigĩra mũthithũ nĩ ũndũ wa ũtũũro wao wa na hau thutha-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mathomo ma wĩigithia nĩ aigithia na anyiti itemi mwena wa Olkalau thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno makĩria. Mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma kũmenya kũigaga mũthithũ nĩ ũndũ wa matukũ mao ma hau thutha-inĩ. Anyiti itemi na onjoria arĩa maratabanirie mathomo maya ma gũthomithia mũingĩ wa Nyandarua gwĩtĩkĩra kuonjorithia kĩrĩa maigithĩtie oro ũndũ ũmwe na kũgĩa mũtugo wa kwĩigagĩra mũthithũ. Savings no cio ingĩhota gũgũteithia ũhote gwĩkũria, na savings nĩ ciũkaga na benefit nyingĩ. Kĩndũ kĩa mbere ta mũcemanio twarĩkia gũconclude haha nĩ twaheana returns njega mũno, tondũ interest ya savings twaheana 13%, na andũ arĩa makoretwo magũrĩte shares thĩinĩ wa Tower Sacco twarĩkia kũheana 20%. Mũingĩ gũkĩrĩ ũguo nĩ ũrĩtio thome na mwaka mũthiru na kũmenya njĩra cia kuonjorithia nĩ ũndũ wa gwĩtiria moritũ moka. Wega ayuthi aitũ mambe mamenye atĩ ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa gũsave, tondũ o ũrĩa mũndũ arathiĩ agĩkũraga nĩguo responsibilities cingĩhaga, na nĩguo mahũthĩro makoragwo marĩ maingĩ na mũndũ ndangĩhota kuona ihinda rĩa gũsave. No nĩ tũngĩra yuthi aitũ matige kwanjĩrĩria maica na on the negative, kana hihi na njĩra ya gĩthutha, atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo Nĩ rũni. Mwena-inĩ wake, minista wa iganda na wonjoria kaunti-inĩ ĩno Raphael Njui nĩ atũgĩrĩtie gũkorwo ho kwa thothaiti iria irathiĩ na mbere na kwĩyenjera, kuona nĩ iteithĩtie mũingĩ hamwe na rũhonge rwake na njĩra nene. Kĩaria ũhoro wa kũheana 1.9 billion, mbeca nyingĩ cia icio cikwenda up Nyandarua. Koguo icio nĩ mbeca cikwanjĩrĩria gũthiũrũrũka, meaning nginya mũtumia ũrĩa wĩ harĩa gatuka harĩa haitũ mĩharatĩ hau nĩ egũkorwo agĩkinya handũ one tũbeca tũu nĩ twamũkinyĩra. Na ũguo nĩguo tũrenda andũ meke. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩ raithi ya gũteithia andũ nĩgetha mahote kuonjorithia. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. O ũrĩa matukũ marathiĩ makĩrũkĩte, nĩguo Kenya marathiĩ na mbere kuonania ũhoti wao wa gũthundũra indo mwanya mwanya, amwe makĩrongoreria kũhũthĩra arĩa marĩ na mathĩna ngũrani mũtũrĩre-inĩ kumana na mĩtangĩko ĩrĩa mageragĩra. Martin Wahome kuma mwena wa Thika nĩ athundũrĩte wheelchair mũthemba wa ngari ĩrĩa ĩrahũthĩra thitima na betiri, ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa kũhũthia thabarĩ cia andũ arĩa marĩ na thĩna wa wathe na njĩra nene. Waithera wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria. Ũngĩona gĩtĩ gĩkĩ kĩa magũrũ barabara-inĩ, no ũkĩhĩngĩcithania na mũthemba wa nduthi kana tuktuk, amu tiga wonire rũri rũrĩa rũcoretwo rwa kuonania nĩ ngari ya mũndũ ũrĩ na wathe wa gwĩtwara, ndũngĩhiũha kũmenya nĩ gĩtĩ kĩa magũrũ. Gĩtĩ gĩkĩ kĩrahũthĩra betiri ĩrĩa yathira hinya ĩracanjwo na thitima, na kĩrĩ na ũhoti wa gũthiĩ kilomita 40 gĩtekũnina mwaki ũrĩa kĩrĩ naguo. Martin Wahome, ũrĩa nĩwe ũthundũrĩte gĩtĩ kĩa mũndũ gwĩtwara ategũteithĩrĩrio nĩ mũndũ ũngĩ ona gũtuĩka we ndarĩ na wathe, nĩ aratarĩria ũrĩa gĩtĩ gĩkĩ kĩrĩ na ngũrani nĩ iria ingĩ na ũguni wakĩo mũnene. Ĩna battery voltimeter, kana handũ ũngĩhota kũmenya mwaki ũrĩa ũtigarĩte betri-inĩ nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩ-recharge. But ndĩna maono nĩ gũkorwo ndĩrenda kũ improve still wheelchair ĩno, ũndũ ĩngĩkorwo na roof, na roof ĩyo ĩkorwo ĩkĩhũthĩra solar, solar ĩyo ĩkorwo nĩ ĩrahũthĩka gũcharge battery icio. Oho gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩturĩtwo na ũndũ ũtaraiga mũkĩhũthĩri ũgwati-inĩ wa gũtũngana na mĩtino barabara-inĩ, na no kĩgerere barabara cia mũthemba o wothe ta ngari. Ĩno ĩhũthagĩra batteries na DC motor, nĩ gũkorwo nĩ ndĩmĩkĩrĩte indo ta turn signal, ĩna honi, wanyita breki ĩna brake lights, ĩna tawa na reflectors. Hihi rĩciria rĩrĩ rĩaumire Wahome kũ? Rĩciria rĩrĩa ndambire kũgĩa narĩo rĩa mbere rĩ, nĩ gũthondeka wheelchair ĩngĩhũthĩka indoors, na ngĩthondeka, na nginya rĩu no ngoretwo ngĩthondeka, but ngĩ-realize still harĩ na another group, andũ meho arĩa mena disability, wako na uwezo no mahote gũthiĩ kũruta biacara kana hiyo mũndũ harĩa angĩkorwo andĩkĩtwo. Na nĩyo ndagĩire na idea ĩyo ya gũthondeka wheelchair ĩngĩhũthĩka outdoor. Thogora wa gĩtĩ gĩkĩ nĩ mũbacĩrĩru, amu nĩ nuthu ya mbeca wa iria cigũragwo kuma nja wa bũrũri. Onao icio cia indoors nĩ thondekagĩte kadhaa, nĩ ngoretwo nyendangĩtie. Ĩno reke njuge nĩyo ya mbere ya outdoor, but thogora wayo ndũrĩ igũrũ mũno, nĩ gũkorwo ndĩrakorwo ngĩhũthĩra indo iria mostly ciĩ gũkũ nyingĩ, koguo nĩ gũkorwo ngĩka ũguo rĩ, bei yao nĩ ĩkoretwo ĩgĩũka thĩ to around ciringi 120,000. Wahome oigĩte ũyũ tiguo wĩra ũrĩa we athomeire, we nĩ bundi wa thitima kĩmathomo, na ũguo akoria thirikari kũnyitĩrĩra arĩa makoretwo makĩonania ũhoti wao wa ũthundũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Waithera wa Kĩhara. Riboti njega Waithera wa Kĩhara. Tũgĩthiĩ na mbere, mweri wa kerĩ oro mwaka, kũringana na ataaramu a indo cia matu-inĩ, gũtikoragwo na matu maingĩ, na ũguo akoragwo arĩ ũhũthũ andũ kuona gũkorwo makĩona indo iria ikoragwo matu-inĩ, na ndeto ĩno ĩkoragwo ĩkĩgacĩrithio nĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu. Bũrũri wa Kenya ũkoragwo arĩ gatagatĩ ka mũkururo wa Ikweta, na ũguo njata nĩ cionekanaga wega ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno makĩria. Na kuona bũrũri wa Kenya ũrĩ gatagatĩ ka mũkururo wa Ikweta mabu-inĩ ya thĩ, njata na indo ingĩ iria ikoragwo igũrũ wa matu nĩ cionekaga wega ũkĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu, na mũno mweri-inĩ wa kerĩ. Rũhonge rwa ũthuthuria wa indo ici bũrũri-inĩ nĩruo Space Kenya Agency nĩ manyitanĩire na athomi a mathomo ma science gũthomithia akenya arĩa mendete gĩthomo kĩa ũgĩ wa njata. Rĩu season ĩno tondũ mweri wa ĩna gũtikoragwo na matu maingĩ, gũgakorwo nĩ tũrahota kuona indo iria ciothe cikĩrĩ kũrĩa igũrũ. Mweri wĩ igũrũ today twĩna crescent harĩa ũkumĩrĩra nĩho tũkuonera, na indo ciothe mũragera kuona igũrũ nĩ tũgũciona ũmũthĩ. Kĩonete maũndũ maingĩ gũkũ ũguo ta kũringana na evolution ũrĩa tũthiĩte, akorwo nĩ thimũ iria twahũthĩraga tene tũcionete kũrĩa ũguo scar ũguo nĩ kũndũ tũrara history na njĩra nene, ciana nĩ irakorwo ci updated. Shooting star, when you see it going like this, it has a lot of air going, it goes down by force. Because it was shooting, now it has reached where there's gravity, so it goes down fast. Kuona mweri wa kerĩ kaingĩ igũrũ rĩtikoragwo rĩhumbĩrĩtwo nĩ matu, athomi aya nĩ macokanĩrĩrie arutwo arĩa mendete gĩthomo gĩkĩ na kũmonia ĩmwe kwa ĩmwe maũndũ ma igũrũ wa matu. Nĩtũiguaga gũgĩkorwo na ma planets metagwo Venus, rĩu tũkwendaga tũke tũmone na tũthomithio na hamwe na ciana nĩgetha cikĩ develop interest na maũndũ ma space. And the new cameras for today, they don't do this. These ones were invented long time ago, and I can say they are great. Nĩ ũtukũ wa mwanya arutwo na aciari magĩthoma. Ona ũmũthĩ mass kĩrĩa ndenda gũka kuona gũkũ no ndona ũmũthĩ. Ndona mass mĩeri ĩrĩ na thĩ ũmwe na ndoire nyendete gũka kuona na nĩ ndona indo ciothe. Matanya ma mathomo maya nĩ kũgĩa na kwandandũka kwa meciria nĩguo nao matuĩke athundũri a indo cingĩhũthĩka matukũ-inĩ megũka. Twĩcirie ũhoro wa rũciũ, mwana ageciria kana mũndũ ũgũka mũndũ mũnyinyi ageciria TV ĩrĩa yakorwo kuo mĩaka 20 yakorwo ĩhana atĩa, na twakĩmera atĩrĩrĩ nĩkĩo me thukuru nĩgetha mathome indo icio marona tarĩ cio cigakorwo kuo hĩndĩ ĩyo rĩ, manjie gwĩciria ũhoro wacio na nĩo makĩmenya atĩ nĩo magoka gũthondeka indo icio ti andũ angĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Na watongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ morĩtio gũteanĩria ngũrani ciao na rũmena rwa kĩũteti na mambe marongorerie mogarũrũku ma gĩgatiba marĩa mendekithĩtio thĩinĩ wa riboti ya BBI. Rĩtana rĩrĩkĩtio thutha wa ndũgamano cia kĩũteti iria ikoretwo ho gatagatĩ ga atongoria ngũrani thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Njatũkano gatagatĩ-inĩ ka atongoria gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri ĩrorete gũthinĩkania na kwagithia kĩene uge wa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũkoragwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ atĩ ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ amu kwa ihinda rĩrĩ ateti a gĩcigo gĩkĩ makoretwo magĩkararania mbere ya mũingĩ. Akĩaria wadi-inĩ ya Gathara kaunti-inĩ ya Nyandarua, seneta wa kaunti ĩno Mwangi wa Gĩthiomi augĩte muoroto mũnene wa riboti ya BBI nĩ kũrehe ũrũmwe wa Kenya ĩndĩ ti ũteti wa 2020 ta ũrĩa rĩu gũkoretwo na ũteti ũtarĩ na kĩharĩro. BBI ĩngĩhĩtũka Nyandarua ĩrĩkoragwo na 8.7 billion shillings every year, na rĩu rĩ nĩ tũkwendwo twĩcirie maũndũ maya mũno ma siasa, tũtikahũthĩrwo na siasa gũtũnina andũ a Mount Kenya region, tũgacoka tũrĩre thutha-inĩ. Gĩthiomi augĩte mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta nĩonanirie wĩnyihia mũnene rĩrĩa ageithanirie ngeithi cia kũrehe thayũ na ũrũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akiuga ikinya rĩrĩ nĩrĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ mũtongoria wothe wendete bũrũri wa Kenya handũ ha kũiga mbere ya itũmi ciao mũndũ kĩũmbe. Tondũ wa resources iria igũka Mount Kenya na constituency iria igũthondekwo, ta rĩu Kiambu ĩgũkorwo na constituency 6 na gũkũ no tũrenda gũcemania nĩguo Kinangobu nayo ĩgaywo ĩthondeke 2 constituencies. Kinangobu yagaywo into 2 constituencies nĩ twareherwo another 100 million. Rĩu atongoria gĩcigo gĩkĩ nĩ morĩtio gũteanĩria ngũrani ciao na kwaria na rũthiomi rũmwe harĩ gũteithĩrĩria rũrĩrĩ. Nĩ njĩtĩkĩtie biũ atĩ Mũgĩkũyũ nĩ agũcokanĩrĩra. Njoke ndĩmwĩre mũtikambe kuma rũrĩrĩ-inĩ, rekei tũthiĩ tũrĩ ithuothe, kũrĩa tũgathiĩ tũthiĩ tũrĩ ithuothe, tondũ tũngĩgayanũka nĩ twathira, no tũngĩthiĩ twĩ hamwe, tũngĩthiĩ twĩ hamwe na kũrĩa tũgũthiĩ tuone ti kwega, tuge nĩ twauma, ona andũ acio matingĩhota no makome matarĩ toro. No twambĩrĩrie kũgayanio, rekei twambe tũcire ta nyũmba, twacira ta nyũmba tũmenye nĩ atĩa tũkwenda. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ njatũkano ya ũtongoria gatagatĩ-inĩ ka gavana wa Nyandarua Francis Kimemia na spika wa mbunge ya kaunti ĩyo Ndegwa Wahome ĩrũgamĩtie ũthii wa na mbere kwa ihinda kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Wanjirũ, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Reke rĩu tũmũreke kĩũria kĩrĩa twagĩkũnengereria ũmũthĩ, na kĩũria gitũ kiuma gĩkĩ: woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mĩario ya hũhi na ya kũnyararithania ĩrĩa ĩreyumĩria gatagatĩ ka ateti? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa twagĩkũria ũmũthĩ. Reke nyingĩre thĩinĩ wa nenda citũ tũkũrĩte ũtwarĩrie kũrĩa mwena wa Facebook, mwena wa Twitter, ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri nguhĩ. Mũndũ ũgwĩtwo MC Jimmy Wachege agĩkiuga ateti a thikũ ici tũramerorera na maitho. Ngatho, agĩkiuga aratũrera kuma kũrĩa mwena wa Kĩnangobu. Mũndũ ũgwĩtwo Gakungi Gĩcure agĩkiuga nĩ tũmahe maitho, nĩ ngatho. Nake mũndũ ũgwĩtwo wa Monica wa Kariubangi agĩkiuga acio nĩ ateti matabatiĩ kũheo gĩturwa oro gĩothe. Peter Nguru agĩkiuga kuma Olkalou itũra rĩa Gacwe, na ĩkiuga ateti acio nĩ magerie gũkorwo na ũrũmwe, nĩ ngatho mũno makĩria. Nake mũndũ ũgwĩtwo John, ateti acio magĩrĩirwo nĩ gũikio ngono na mathitangwo. Macimwende agĩkiuga nĩ mabatiĩ gũkorwo na mĩtugo mĩega na mũno makĩria rĩrĩa maragĩkĩarĩria mũingĩ. Thengiũ Macimwende. Haya, mũndũ ũgwĩtwo wa Maĩ Mũhunjia agĩkiuga woni wakwa nĩ ũyũ, nĩkĩ kĩratũma o mũteti o wothe arũgama kĩng'ang'a-inĩ akanjia o kũrumana na gũcinũrana handũ ha matũthomithie ciĩgiĩ BBI? Nĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau agĩkiuga niĩ hakwa ndirona ũndũ mũgeni tondũ ĩyo nĩyo kawaida ya ateti arĩa twagĩthurire kuma Ndabibi Central Naivasha, agĩkiuga agĩkĩrĩ thĩinĩ. Alois Mushemi agĩkiuga nĩ maheane itĩo na mamenye Ngai nĩwe mũtuanĩri cira. Nake wa mũthia ũgwĩtwo Davy wa Timboroa agĩkiuga aya andũ magĩrĩirwo nĩ matacũkĩrio ikinya. Nĩ ngatho Davy wa Timboroa nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũingĩre kũrĩ mwena wa ndũmĩrĩri nguhĩ. Njeri Beba agĩkiuga nĩ wega ateti magĩe na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire tondũ kaingĩ nĩo makĩkoragwo maroretwo igũrũ. Ngatho cia mwanya. Na mũndũ ũgwĩtwo Sami wa Karura ka Mũnyaka agĩkiuga akĩrĩ mĩtambo-inĩ, Nũngaridi kuona arĩ wega kũhũra ũteti na ndeto ĩgiĩ wathe wa mũndũ kana ũgima wake wa mwĩrĩ. Ndeto ĩyo niĩ hakwa ndĩna ngenia na no njũrie ateti maunagĩre kanua ithĩgĩ kuona atĩ mũndũ ũcio ũranyararithio ena andũ ao. Thengiũ mũno makĩria. Maura wa Upendo kuma kũrĩa mwena wa Naikuru. Nake ũgwĩtwo bundi wa jeans, ndũmĩrĩri yaku watũma ĩkĩgemaine na riboti ĩyo twaĩkũrehera ya mũndũrũme ũgĩthundũrĩte wheelchair, no no ndũmĩrĩri njega, nĩ ngatho. Nake wa mũthia agĩkiuga etagwo Kĩai wa Naivasha agĩkiuga nĩ wega atongoria maunagĩre tũnua twa ithĩgĩ na gũthingata thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kemũrĩke cia mũthia itanakĩambia gwĩteng'erio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kibe. Boni Martin Boniface, nĩ ngatho kũrĩa mwena wa Facebook. Chege Karanja na Wangari na mũndũ ũgwĩtwo Bena Tops na mũthaka wa Wanjikũ Mkarabati Gwiji na Gathu wa Skylink nĩ ndakĩmuona kũrĩa ũguo mwena wa Facebook. Twĩtĩkĩrie twĩkĩre gaturumo mohoro maitũ na ngĩkiuge nĩ ngatho, nĩ gĩtĩo kĩnene gũkorwo mũkĩnyitanĩire hamwe na ithuĩ. Ningĩ Nũngari wa Kamau twĩkiuma na Wanjikũ wa Njũgũna. Gĩa na ũtukũ mwega na wĩkiumagara gũthũkũma mũthenya wa rũciũ igakĩrũma moko.